the head of this church in this area, the moderator of this session, kusema asante sana kwa sababu mlitukubalia jana yote tumekuwa tukiambia watu kongamano kubwa, and your office, I wrote to your office and you agreed to that, and we are grateful. See what watu wakaanza kusema asante kwa kama the waiver for us the things, and we are grateful as a church. We are grateful. That marwayo masio dona mlato adekire, you are doing a good job. Although the union buka toleibia ni tukaribia. Ogetomboria kwa uruki. Tugiota kutomboria. Pogo die kama leibia na wewe kukota kutomboria. Whenever there are chaos and the church is the conscience of the society. Ogo kanidano apatamono, and also the government, we work hand in hand. Thank you even for the provisional administration. Najua kwamba pia mmetayarisha mambo yale kwa sababu kongamano lile linahusu watu wengi sana. Na pia nao pia wamekuwa msaada sana kwetu kwa sababu kanisa na nchi, utawala wa nchi hatuwezi wachana sana. Actually kanisa wetu itakuwa the right level. Although the Bishop of Canterbury and the Scottish government mutugatiri ndio waikaga next to wikari hau iketa right level. Imagine to gonna kanida because the leadership in Scotland and also in Vatican and also the Anglican Church, as you know it, they go in Anglican. That is how the church and the government were handling at the right level. Kalau awal kali lagi, karaga hamu namu dapat. Amen. Ndamu mau jaga orang. God bless you and do you good. Kwa hivyo karibu sana, na kwa mtoe it's a great honor at the Walker. You have find time to come and grace this occasion. Na siya manenea kuela what we are doing. So we feel honored to have you here. Na tutukikwa dawo toki hagi ogodie. I do not know the procedures and the protocols. We are privileged to have an MCA as our man. Bwana asifiwe. Na tondo tukwenda to maintain the sanctity of the sanctuary. Amwe mwata kwako alia. No nitukwaritie MCA our member. Kuja sasa uchukue nafasi yako ikahitaji maombi. Vengo mwana mutugatiri gavana wito ageni aitu othe na ndeshipia kanitha kaidi mwega na hindi ciothe ihamaritwa itawona aftari wa munyaka na gavana uguru kuthoma twanathiru kasibuna na dide twanathiru kasigona no tutire tuoka iturarire nyumete na tondu ndiramya gavana schedule ya kunenene tuna majority leader witu haha ni gwenda oke nigetha to introduce members aria makinyete nigetha tuthi hau hangi. Utongoria wothe wa kanitha, Your Excellency ugithiaga auja na rĩothe mashirika gũkũ mwathani agocwo ngeithia imega mwathani agocwo rijitagwo muceke na gwitũ nĩ Juja wodi yetagwo ya Karimoni na ngacoka ngakorwo nĩ majority leader kũrĩa bunge itũ na leo muthi tukite na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ wa my colleague Naftali tumejuana miaka nyingi tondu turari nake thirikari ĩwengĩ mugicoka mugika wega muno mugicokia Naftali na wandu akarimoni makijokia tugaikorwo ndugu itu nĩ nũmu muno na he's a good man na nĩ njui mwamucokirie tondu wa gukorwo nĩ mwega na ndimucokerie ngatho tondu mwamucokirie nĩ kuona nĩ arĩ kĩo no ti wĩra twarutĩte wa kũganwo tondu thirikari ĩwengĩ yakĩrĩ ya ngũĩ na nĩ thengio mũtungatĩri tondu wauga harĩa he chaos gũtirĩ gũtheremaga
thirikari wengi tondu wa gukorwo MCAs na governors mationanaga ritho kwa ritho utingekirwo maundu ma gutuma guko gwitu gukure. But I want to thank God that a time like this twina governor ohotete gutunyitithania ithuothe tuli MCAs 86 agatohota gutunyitithania hamwe tugakorwo twichiana ciake. Umuthi twina Thanksgiving ya omwe ungi witu na tondu tutikwenda kumutera mahinda njokerie governor ngatho agiikara thi ni tondu wa gukorwo atuhete mweke wa kuhota kurutira andu aitu a Kiambu wira na ni njui muonete ni turutite wira ati thiini wa miaka iyo iri as MCAs and our governor ni tuhotete gwaka mathibitari matandatu ma level 4 na mathibitari magutiri thibitari ona omwe utari na capacity ya itanda makiria igana rimwe ria 60 thiini wa miaka iyo iri tugaka thibitari 26 cia level 3 na gutiri thibitari ona omwe utari na capacity ya itanda cia makiria itanda 45 thiini wa miaka iyo iri na mutungatiri tondaigwa wi mweru guku ni tuhotete gwaka mathukuru 300 ma kenda tondu wa gukorwo twina ushirikiano mwega ma ECD centers complete 309 within that short period. Ni njui muonete matawani twikirite maingi na tugakihota gwika maundu maingi na twina matanya ma gwika maundu mangi maingi. So nikio ngwenda kuhoya thiini wa kanitha uyu ndimurie nyitirirai muheshimiwa wanyu Sigona tondu ndarehire fujo kuria gwitu. Naftali hakutuletea fujo pale kwa bunge okire gitunyitithania ugiure twari naguo wa haro ya hindi wengi tukiwa tutikenda hindi ingi gukona Kiambu itu ikirorwo na nikio mukona tuhotete guthina mbere na koguo tugacoka tukahoya tondu governor uyu ni atwikite wa gutunyitithania na tukona maundu marie namo na matanya ma gwika maundu mangi maingi itikirai andu a Sigona ngimuthaitha ndi kigongona-ini ati governor tukamunengera miaka ingi 5 kuma 2027 kani ati andu aitu nidanyiha muno mutungatiri ndigukiria hau na wa mbere turata the political class ni turahera on behalf ya andu aria mena mitugo miuru ya kurehaga haro nginya kigongona-ini ni turonire da Sunday maundu ma urathoni ma giconoko maria marekirwo na ithu ta atongoria Kiambu ni turakumithia maundu mau na njira nene muno na tungatari tuhoerei na muhoere atongoria bururi getha tuthie na mbere na gwika maundu maria mangikenia andu na makenie Ngai na uguo niguo twirutire gwika. Njokerie MCA witu nigetha nake agitwitire governor tondu guku twi gwake no itaneka uguo ni njwitiga ni githaa giatukira na amwe ni makiambire guthikura tungihurite guku umuthi tungiathoma tari thika twika ni thoyu no aria makinyite ndiramoria tu marugame getha ndima introduce na njira huthu muno. Please rugamai MCAs please rugamai na iguru ukaha Charles getha wonwo ni andu aya uno wa guku kabete Charles na mugigai tungana nake agakigura ikombe aya kiambe rugama hau arajira turite athomithitie ciana cianyu guku au nake tumwita mheshimiwa Peter Wainaina kana boxer athuritwo kundu gwitagwo Karuri onake twari thirikari imwe na Sigona tugicokio turi ithuothe tumuhurire makofi. Mheshimiwa nake etagwo mheshimiwa Zipi Ndua nake umite oro githunguri agoka tondu wa wendo wa kunyitanira hamwe na inyui. Mheshimiwa nake etagwo Wangui nake umite itura ria kafe aria Kiamba tumuhurire makofi. O nake tumwitaga Ireri Christopher na muthuri uyu nake uyu niwe wanyititwo migwate hindira kwari mathiko kuria Rimuru ni mukuririkana na Ngai yake muhonokia. Mheshimiwa nake no waguko gwitu Kikuyu ona twaheirwo ni thirikari ni kiama kia UDA etagwo Gladys tumuhurire makofi make. Jabeno nayo twari nayo thirikari wengi bado na Sigona na Naftari etagwo mheshimiwa Eric Warami na Cabros na gwake acaguritwo kundu gwitagwo Uthiru makofi. Na kioyu ena experience ya thirikari ya mbere ya devolution ya 2013 agithurwo hindi yo 2017 akirwo ambia ikare thi marwa muno na kabogo icoka andu magiciria njamba ino yario njega igicokio giti-ini tumwitaga Mose kuma Githobokoni oro kuria Gatundu North makofi. Mheshimiwa nake tumwitaga Shira Gathoni no wakura gwitu Ruiru tumuhurire makofi. Mheshimiwa nake acaguritwo kundu gwitagwo Kabete ungithie thoko ya Wangigi uyu niwe kusema etagwo Mamayo kana Gladys Hinga
Nĩmathira twĩna njamba ĩngĩ haha onake no wa gũkũ gwitũ Kikuyu onake nĩwe ũcagũrĩtwo wondi ĩtagwo ya Kĩno na tũmwĩtaga Mheshimiwa Mũigu. Makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangui hapa onake umĩte kũndũ gwĩtagwo Kamba kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Makofi. Charles magĩithie tondũ wa njĩranganio ici no athomithie ciao. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũradika ti Charles. Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ gwathĩkane igai. Andũ arĩa ndathomithĩirie ciana ciao ithe wa Ndũra na aciari ingĩ megũkũ ithe mũtirĩ gũkũ na mũthomithĩirie ciana cianyu na ngoro theru nake Ngai wakwa agĩũka ngĩtuĩka MCA. Ti kũrita ndaritaire ndarutirwo kĩrathi ndiratwarwo gũtuĩka MCA nominated. Na ũndũ mũndũ ndĩrenda kũmwĩra andũ magomaga niĩ personally ngatigwo ngĩthomithia ciana cianyu. Governor rĩa andũ moiga solidarity mongererwo mĩcara at one time niĩ ndiragĩtha kwaga gũthomithia ciana cia aciari orona haha. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe niĩ nguaga na wa matangi ũguo tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka nĩkĩo buataga. Koguo niĩ mũthenya mũno ngatuĩka governor na ngakobia wa matangi ngakobia wa matangi igana kwa igana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanti. Nĩ wega ti Charles nĩndaigua kwĩ hĩndĩ tũgacindanĩra gĩtĩ nawe. Haya ketũine rwĩmbo rũmwe. Kanitha Mwathani agocwo tũkũina rwĩmbo rũinagwo nĩ aciari aitũ a PCA rwĩragwo nĩ tũgũkũgoca Jesu tondũ twĩna ũmwe wa PCA harĩa gwĩtwo Zipi na ũyũ nĩ wa PCA koguo twĩna ng'ondu cianyu mũtungatĩri tukona kũrĩa mbunge. Nĩtũgũkũgoca Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia meya twakũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa meya itangĩahotire kũrutani kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia meya twakũgoca Mwathani. Kũrĩa gwitũ kwa Idi tũrĩkagia amen. Bunge na kaingĩ ũkaga rĩmwe rĩrĩa nĩ kũrĩkia. Nĩwe nake tũgĩtaga Mheshimiwa Wanjũtũ na nĩwe last born kĩmĩaka na kĩmaũndũ maingĩ tondũ mũtungatĩri mwanake mũcara wa mĩaka ĩrĩ na nuthu arĩte rika na nĩ mũndũ ũguo ciarĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũndũ wake application ĩranengerwo gavana ĩtagwo Wanjũtũ acagũrĩtwo kĩndũ gwĩtagwo Kũmũthai kũrĩ itũra rĩa Gĩthũngũri. Asante sana. Thengio mũno majority leader witũ na governor nĩ wega tũkaikũraga hingua twĩ kanitha hingua tuma festry nĩ njĩrie mũtungatĩri majority leader nĩ aroka anjĩra na mũtikarie siasa egwĩciria nĩ ũrĩa ũngĩ nonaga mũtungatĩri tũtiaragia siasa na njuge governor asanti sana nĩ ũndũ wa kuona invitation ya kanitha ũyũ na ndĩmwĩre washirika na kana Christians arĩa tũkĩte among the many maũndũ marĩa governor aima namo ocenjio yake ũmũthĩ itũ ndĩamwĩrire gũtirĩ tũgũkanja ciothe no magatuĩke atĩa na njuge governor nĩ njũĩ woka wona arami ĩkinyĩte haha nyambe ngũcokerie ngatho tondũ hingo ĩrĩa arami ĩno yekĩragwo ndirĩ ndera ona elder ndamwĩrire nĩ ndabuatĩrĩra tondũ harĩ na gatu karĩ mbere tondũ nĩ mũkuĩ ciaca ũrĩa igĩthiaga
mundu athia kura musumari no governor through your office gucokeria ngatho tondu ahurie thimu na twikinyirio haha na njuge ni gitio tondu wa mbere gutire governor wanoka guthoma kanitha witu ni ndirikanaga he umwe na elder wi muira he umwe wari hau gabere okire kigongona akiranira mbeca ngiri magana meri ndathi kumwira kinjira maundu macio mari ma siasa koguo ni nyenda kumbura na ni hingo niguo twanjirie kurano na wana siasa magavana tondu maundu ma kuka kuhenanire kigongona ni theti uru nie governor ni gucokagira Ngai ngatho tondu kuma hingura twanyitanire na ni uraririkana governor na njuge na here tondu ona members ya guku ni ndimeraga hega saitani gatuingirire bunge na ni ndirikanaga twanjitie kuhurwo gana tukaingira mutego-ini wa andu amwe na thini wa county government ya Kiambu through the leadership of a governor twaingira uguo kwari na the hanging fruits etagwo hanging fruits ni monete mugunda Del Monte na niguo mendaga kuria na aria meguku mugiririkana hingo twari Masaka kwa Gacunga ni ndeigire kire gitumi gia itu kurwa na governor ni mugunda Del Monte no cio umwe ari kuu no kani agarurie rugano akenje kuga ni uhoro wa Tatu City na thini wa Tatu City governor nake arugamite kidete akamera akoni murenda subdivision naki no mwaka musarende tondu andu aria marautaira kuu nimekwenda thibitari nimekwenda cukuru koguo kiria muona governor akihurwo kana kiria giatumite tuingiririo haro ni interest iria ciari cia Kiambu no tugithoma Biblia ni twiragwo maria mugate makimumenya na makihinguka maitho tukiwa tutikuhuthirwo ringi koguo riu kwa ihinda riri nikio murona maundu maria majority agweta haha mathibitari twakite among the many taru njuge macio 26 the beneficiary omwe haria gicuru among ECD icio magana matatu thini wa Siguna ndigitio ECD wa imwe ya Thamanda thini wa Matawa governor giuka haha ni wega tondu no kerwo he matawa matatu kana mana madaivatwo matwaro kanitha-ini maria tugwikira masola governor ni wega githitagithe tiguo ni tugekira mana haha nigetha kanitha nayo kione utheri nigetha tugiuka crusade cia crusade cia Easter na cia kurugia mwaka tukweka atia joke njuge governor na ni wega tondu umuthi muthenya wa gucokia ngatho njuge ta ithue atongoria a Kiambu County kwina maundu maingi tungigana kana tungicokeria Ngai ngatho ma gucokia ngatho tondu wa mbere haria tukinyete na ni muronire ona hingwa turari githunguri governor akiaria kwina angi maraigagiririo tondu hingwira twaingirie muno na kanitha tugiuka muno kanitha-ini tukihoya kura no ni hingo gwakinyire andu makianjia kuma reri-ini uria twahunjagia tukianjia kunyua ndibei tukiwa turinyua mai tukianjia kunyua ndibei na ni murona ona thaa ici ti siasa turaria no ni wega tukerana uria kuri governor ungiona taruo na ciana kuhurwo ti roho mwega ni roho muru na njuge ni uru muno ciana citari na mahitia cikihurwo tia gas na tondu andu mehithanagia na kanitha governor uyu no ndu murutire wira ona hingwa tukuragia na mutungatiri governor he undu wekire andu aya matoi hingwa atete atungatiri headquarter tuhoere county mutungatiri witu ari kuo na ajira tondu ni miario ya mutungatiri ndari ona kiundu governor mareta na mahoere county koguo governor witu ni atongoretio ni Ngai
na ithuĩ tũkamũbuatĩra tũgatongorio nĩ Ngai na gũtikaigua haro thĩinĩ wa Kiambu. Na ngĩrĩkia nĩgetha njĩte gavana twarĩkia gũcokia ngatho nĩ kwĩragwo no kandirikana handũ harĩa tiguo gavana he gabara karĩa o karĩa gaitũ nawe o kau tu andũ amambe mahorere na ndikwenda tondũ nĩ tũbara tũingĩ no amenya karĩa gavana tũtũtĩrĩte na kĩrĩa na nĩ njũĩ gavana nĩ egwĩka atĩ na nĩ egũthondekera andũ a Thamanda andũ a Nderi. Gavana nĩgwĩciria nwagera bara ya Nderi no atũe marima tu o tũu tu tombe tu o tũu tu o tũu tu ithe ndwana ti tũingĩ na njuge hingo ĩrĩa mũrona kwĩna thĩna wa barabara MPs aya aitũ matongoretio nĩ majority leader witũ nĩ matũrutĩire mbeca iria twathondeka nacio bara cia fuel levy makiuga nĩo marĩthondeka bara. Koguo rĩu hingo ĩrĩa mũronete kwĩna delay cirorari igoti-inĩ mbeca ciranyitĩtwo kũrĩa treasury tũtingĩrahũthĩrire matingĩrahũthĩrire rĩu marethire marehĩtũkĩria marĩga nĩo marĩthondeka tũbara tũrĩa twatũrĩte twakĩte na inyuĩ gũkũ. Koguo hingo ĩrĩa mũrona ona mũgĩtũrumia kana mũgĩtũhũra na gavana niĩ nĩ ndĩrageria kũingĩra kĩratu-inĩ gĩake tondũ wa mbere mbeca iria twabangĩte na ciarĩ budget-inĩ nĩ ciamba cieherio. Koguo hingo ĩrĩa mũrona gavana tũgĩka tũmaũndũ tũnini nĩ tũrĩa tũrarogota thĩinĩ wa licenses thĩinĩ wa mĩako akadivert tũmwe nĩgetha itũra rĩothe kana itũra rĩa Kiambu rĩiganĩre. Koguo mũkĩrora kana tũkĩrora na maũndũ na njĩra ĩngĩ arĩa me rũgongo witũ the MPs na the presidency nĩo maratũma mathĩna marĩa twĩnamo thĩinĩ wa matũra manenehe. Na ndadi nĩ ũririkana ngĩkwĩra o mũthĩ mũthuri ũrĩa wĩ harĩa gavana ndamwĩra ũngĩririkana bara ya Nderi gũthiĩ Gĩkũyũ twahũthĩrire na mbeca twetaga cia World Bank thĩinĩ wa program etagwo KUSP. O ma MP macio nĩ mararũgamĩtie kana makakwĩtũkia watho wa kũrekereria mbeca ciũke thĩinĩ wa kĩrĩa na gavana nĩ anjĩrĩire gabara kamwe no tũgũthondeka ũta kau. Koguo hingo ĩrĩa muona kwĩna ndirĩ ithuĩ tũkorwo tũgeretie igana kwa igana no MP aitũ nĩ ũndũ wa kwĩyenda na nĩ mũronirie ũngĩ akiuga atĩ nĩo makaga thoko nĩ cia county no nĩ mũrona MP akĩrũgama akiuga nĩ egwaka na sorry nĩ ũndũ wa kũmũgetea tũmaũndũ tũu nĩ wega mũkamenyaga na thĩinĩ wa macio maingĩ gavana andũ aya nĩ aku nĩ makwĩire kura na noigo nĩ mau promise 2027 no maretia fertilizer na mbembe na tũcui na tũkũrũwe. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũtwenda tũgĩthiĩ na mbere na gũthondeka itũra ritũ rĩa Kiambu na Sigũna mũno na tũtongoretio nĩ Ngai tiguo thĩinĩ wa macio gavana ndũgũkorwo ũkĩgeithia andũ aya. Asante sana. Thank you muno tũikarĩire. Asante. Njokie ngatho mũno kwanza kũrĩ mũtungatĩri witũ thank you moderator nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo tũnyitanĩire na Kristo mũthenya wa ũmũthĩ. Njokie ngatho mũno nginya kũrĩ team yaku yothe arĩa mũratongoria nao kanitha ũyũ witũ mwega wa St. Paul na mheshimiwa witũ